Itũra-inĩ rĩa Kĩhunguro barabara-inĩ ya Eastern Bypass nĩguo kĩganda gĩa gũthĩa kagoto na gũtukania na thimiti hamwe na gũthondeka rami gĩtanyĩtwo gwakwo. Na mũcemanio-inĩ wa kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ, aikari a itũra rĩa Membre nĩ mareganĩte na waki wa kĩganda gĩkĩ, makiuga nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the next 3 years will be wearing hearing aids. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. But we can tell you, there's no need to invest more money in the consultation fee because we will not agree to this project. Ede arunao aitura rĩa Gĩtambaya matongoretio nĩ Zaituni Adan makiuga ũyũ nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa matũire metereire. Kampuni iko sawa, hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi. Nyinyi you are financial manso mko sawa, kimfuko mko sawa, hata venye mlicommunicate mko sawa. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hichi kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. Mawoni maya megũcoka mathũrimwo na makinyo wabici-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA ihetũkie kana iregane na waki wa kĩganda gĩkĩ. Jambo la mwisho, ni vizuri yale maswali yameulizwa yaweze kujibiwa. Ni vizuri yale maneno ambayo yameweza kunakiliwa ikiwa kama concerns na views za wananchi hawa wote. If it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be. But I don't think it will be difficult for us. Sisi wageni katika nchi hii. Mawoni ngũrani nĩ makorwo makĩrutwo igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa gwaka kĩganda gĩkĩ haha Kĩhunguro Ruiru. Rĩu mawoni maya makĩerekerio kũrĩ honge citiganĩte iria cigũthũrima kana nĩ gĩgwakwo kana gĩtigwakwo mwena ũyũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.